Auga nĩ akwenda counties igayanio. Counties iria iragayanio ciothe, caria wone gũtirĩ ona ĩmwe yumĩte rũgongo rwitũ. Ĩrĩa ĩhutĩtio ĩhutanĩtie na ithuĩ nĩ Naikuru, na Naikuru yatũranio kerĩ nĩguo gũthondekwo constituency ya Rumbwa, na ithuĩ tũtigwo mwena ũyũ ũngĩ, tũgaĩwo kũrĩa tũrĩ kũrĩa Rift Valley. Haha nĩ harĩa heragwo hĩndĩ ya kahĩndĩ na kĩ kwĩ hĩndĩ ya itherũ na kahĩndĩ merũka. No nginya tũthikĩrĩrie na tũigue atĩrĩ, nĩ nakũ tũgũteithĩkĩra tũgĩthiĩ na mbere. Na nĩkĩo ndĩrenda kũmwĩra haha, no nginya twĩthikĩrĩrie na ũtue nĩ twaikirie kura ũrĩa twaikirie na iria ingĩ ikĩiywo. Na nĩ tuona baba haha hena iratathi ihũthũ itarĩ harĩa rĩrĩ. Baba nĩ ahotete na kura 8.1 million votes, akahota ũcio ũngĩ na 5.9 million votes. Ĩyo nĩyo yarĩ kura yao. Gatagatĩ ka baba na mũndũ ũcio ũrĩ gĩtĩ-inĩ nĩ kura 2,100,000 kana 200. Gũkũ gwitũ iria ciatunyirwo baba igĩkĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩa Ruto nĩ kura 2,600,000. Chebukati andĩkire atĩ ithuĩ twaikirio o andũ 800,000 nĩo maikĩirie baba, tũgĩtunywo kura 1,800,000, agĩtũtunya akĩnengerana. Na nĩkĩo rĩrĩa ũraigua tũkiuga tũhingũrĩrwo sava nĩguo na ithuĩ tuoneke gĩtĩo gitũ, tũtige kuonekaga ta andũ mekĩragwo ikũnia magatwarwo thoko makĩendio hamwe, atĩ nĩ twĩciragia no ũikie ũũ na ũikie ũrĩa ũngĩ. Nĩ tũkwenda gĩtĩo kĩu. Wa mũico nĩ ũyũ: nĩ twathura ambunge, nĩ mathiĩ mbunge. Wathurĩtwo na kĩama kĩa UDA kana tũkiuge kĩama kĩa Jubilee, woya magũrũ wathiĩ waingĩra mwena wa kĩama kĩrĩa gĩgwĩtwo UDA, na ndũnoka kũũria andũ arĩa magũikĩirie kura. Hapo ni haki? Hapo ni haki? Hiyo ni haki? Angĩkorwo nĩ ũrenda gũthama kiuma kĩama kĩrĩa gĩagũtwarire mbunge, conga kũrĩ raia makwĩre ona ithuĩ nĩ twetĩkĩra kĩama kĩu. Angĩkorwo ndũgwĩtĩkĩra ũguo, tigana nao. Njokere rĩngĩ, twarĩkia gũthurana, tũngĩtuĩka atĩ andũ arĩa twathura mũndũ arĩthiaga kũrĩa mbunge orũrage ũrĩa kwenda, we gũtirĩ hĩndĩ mwario waku ũgakinya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩu andũ aitũ nĩ magũrirwo kũrĩa mbunge nĩguo athiĩ gũikarwo metha-inĩ ya gũcira ũrĩa bũrũri ũkũgayanwo indo, na tũtirĩ na mũndũ metha-inĩ tondũ andũ aitũ mainire ta thara rũcinĩ kana hwaĩ-inĩ. Na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, mbere ya twĩtĩkĩre gũikara thĩ twaranĩrie, andũ acio marũgĩte kuma kĩama gĩkĩ magathiĩ kĩrĩa kĩngĩ mambe macoke kũrĩ raia maikĩrio kura rĩngĩ, mekĩrwo hinya hau maragĩthire, angĩkorwo nĩho harona kagĩrĩire. Nĩ tũratwarana? Na angĩkorwo ndũgwĩka ũguo, no nginya weherere gĩtĩ kĩu, tũke tũcarie mũndũ ũngĩ kũrĩ raia. Gĩtĩo gĩa kura yaku no nginya gĩtwarwo mbunge. Halo, niĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia na mwamũkĩre ngeithi cia Uhuru. Nĩ mwamũkĩra ngeithi cia Uhuru? Na nĩ atuoroteire mũthuri ũrĩkũ agĩtwĩra atĩ ũyũ nĩwe ũngĩtũtwarithia na indo iria tũnyitĩire me hamwe rĩrĩa marĩ na ngeithi, noyo ũngĩhota gũcikinyia. Gachagua araheanire oda na etagwo Gaciethera, araheanire oda anake manyitwo atĩ nĩ arĩu. Nĩguo kana tiguo? Gũtirĩ mwanake ũkĩraga gũthiĩ kũnyua njohi, no angĩkorwo nĩ aga wa gwĩka nĩ agũthiĩ kũmĩnyua. Nĩguo kana tiguo? Aga wa gwĩka nĩ agũthiĩ gwĩka atĩa? Kũmĩnyua. Tũrenda mbeca ciũke gũkũ gwitũ nĩguo anake magĩe na wagwĩ na wa gwĩka. Ithuĩ tũtikoragwo tũrĩ arevi. Hii imechelewa sasa.